Mwaka wa 2024 ni urari na umithio hari wonjoria thiini wa bengi ya Cooperative ni irahotire kwandikithia baita ya ciringi bilioni 34.8 mbere ya kweherio kwa igoti kuringithania na mwaka wa 2023 riria bengi no yandikithirie baita ya ciringi bilioni 25.5 mbere ya magoti kurengwo. Umithio uyu ukite ona thenge wa gukorwo ati ni mwaka urari na uritu wa kiwonjoria hamwe na ngarama ya muturire kwambatira, maundu maria maracungiriirie mirurungano na thirikari gucenjia mirutire yayo ya wira. No ndumiriri irerekereirio ni murugamiriri munene wa bengi no Dr. Gideon Muriuki yugite ati umithio uyu umanite na gukorwo ati kuri na mutaratara mukinyaniru wa kuheana motungata. Kurumirira moimirira maya riu bengi no ni yandikithitie ati aigithia maheo ciringi imwe na thumuni hari o share marĩ ma dividends. Angikorwo mucemanio wa aigithia uria ukahanika mweri wa gatano mwaka uyu ni ukahetũkia ndeto ino, na ningi angikorwo aramati ya sekta ya bengi ni makuhetũkia. Riu utonga wa bengi no ni ukurite nginyagia ciringi bilioni 743.2 mwaka wa 2024 kuringithania na ciringi bilioni 671.1 cia mwaka wa 2023, nacio mbeca iria cigitwo bengi-inĩ cikiongerereka kuma ciringi bilioni 451.6 cia mwaka wa 2023 nginyagia ciringi bilioni 506.1 cia mwaka wa 2024. Mbeca iria bengi no yamukirite ta ngombo kuma kuri anyiti itemi matiganite ni cicokete thi kuma ciringi bilioni 67.3 mwaka wa 2023 nginya ciringi bilioni 55.4 mwaka muhetũku, guku mbeca cia igithia cikiongerereka nginyagia ciringi bilioni 145.4 mwaka wa 2024 kuma ciringi bilioni 113.6 cia mwaka wa 2023. Handu-inĩ ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri.